Hi guys, good morning, good morning. Mũrĩ oho wega? Nimewamiss na ndĩna thayũ niĩ. Mwathani nĩ amenyereire na akanjĩka wega na nĩkĩo gĩatũma ngĩe na hinya wa gũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngũcokerie ngatho mwĩroreri wa Kate Njijo Official nĩ tondũ ũkoretwo wĩ mũrata mwega na family ĩno no ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga na nĩ tũkĩonete wega na wĩhokeku wa Ngai na nĩ tũrona no tũrathiĩ tũkĩũhĩgaga o mũthenya o mũthenya tondũ nama ũrĩa twanjĩrĩirie tũkĩambĩrĩria family ĩno ya Kate Njijo ũguo tiguo twahanaga nĩ ta ũrĩa mũthuri na mũtumia magĩaga kana kamwe ga kerĩ rĩu ithuĩ anga tũrĩ ga gatano. Na no tũgĩthiĩte mũciari wa ciana ithano ndakoragwo ahana mũciari wa mwana ũmwe koguo no tũgĩthiĩte wega na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ mũkoretwo mũrĩ ega na mũgakĩnjĩra nĩ tũrakena nĩ wĩra ũrĩa ũraruta and I also feel very encouraged ngatuĩka ona niĩ nĩ ndĩrakĩigua o wega. Rĩu rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ngũmũnyita ũgeni na tũtanaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ nyambe ngũririkanie ũhoro wa ndina itũ ĩrĩa ĩgakorwo kũu mweri 9 mweri wa 3 tũtigĩtie o thikũ nini mũno ndina ĩrĩa tũkoragwo nayo every 3 months ya restoration of the hurting hearts for able mothers and single ladies kana able mothers and widows. Na rita rĩrĩ tũraugire we are going to incorporate men thĩinĩ wa ndina itũ nĩ tondũ nao nĩ makiugĩte nĩ matigĩtwo o kahinda gakĩrĩ kũnene no nĩ tũkwenda gũkĩma incorporate. Thengiũ nĩ inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũtũma mbeca cianyu nĩ ndĩraciona na nĩ ngwenda tu o tũtanathiĩ kũnene tũkorwo tũkĩmenya nĩ andũ aigana tũgakorwo twĩ kuo because of logistic purposes na mũico wa kũrĩha mbeca citũ nĩ gũgakorwo kwĩ the first week of March na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩega. Thank you sponsors ona arĩa mũnjarĩirie mũgakĩnjĩra no twende gũka igongona-inĩ rĩaku nĩgetha tũgĩũke tũgĩgũ support. Ngai aromũrathima na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũ recognize wĩra ũrĩa tũkĩrutaga na ithuĩ tũgakĩigua nĩ tũkĩendetwo. Ngũnyita ũgeni rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia wĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtuĩka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ agĩcoka rĩngĩ. Thengiũ nĩ kũmũ appreciate mũkoretwo mũkĩnjĩra tũcokerie Njoroge maita maingĩ maingĩ na ngagĩkena tondũ ndĩmwĩraga no ndĩmũhang'agĩra ona ta rĩu he handũ ndĩrathiĩ ũguo na no inyuĩ ndĩrahang'ĩra nĩgetha tũgĩtige gũkĩhenio magongona maya nĩ tũrutithirio mũno anga rehe anga kĩ mangĩ ndĩraigua atĩ anga nĩ ma ng'ombe na njaũ yacio anga na andũ. Rekei tũtige gũkuithio mĩtharaba tũtarĩ namo na twathomithirio haha tũkĩrwo igongona no ũrute no nĩ wambĩte kwĩrira na ũkamba kũrũmĩrĩra watho wa mũtũmbi nĩgetha ona igongona rĩu wakĩruta rĩkĩagĩrĩre na ngwĩciria wathĩka na watho ũyũ wa ũrũmĩrĩra ndũrabatara magongona mangĩ tiga igongona rĩrĩa Jesu Kristo arutire we mwene. No rĩu tondũ ndikwenda kwaria mũno na ndikwenda kũingĩra ũhoro-inĩ ona niĩ no ndĩrathoma mũgĩthoma ndakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia video ĩno. Njoroge, Yeah. how are you? I'm good. Rĩu ĩ karibu Asante. Nairobi. Sana. Thank you mũno. Na nyambe ngũcokerie ngatho tondũ maumaga kũndũ kũnene ma tamaka o njoro thaa 9 wĩ ngari-inĩ nĩgetha tu ũke ũheane ndeto ĩno nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinye gũtikanagĩe na mũndũ ũkwĩgwatia na tũraũheana nĩgetha ũiguo ti atĩ nĩgetha andũ macenjie no mage gũcenjia no nĩ maigua kĩrĩa Ngai abatarĩtio nĩkĩo mũno ti gũcenjia nĩ kũigua tondũ itua rĩa gũcenjia nĩ rĩaku ti rĩa Ngai. Ngai ndagĩũka gũcenjia korwo nĩ Ngai ũracenjia ũracenjia andũ angĩacenjirie tene angĩamacenjirie ona atatũtũmĩte tũke twarĩrie andũ na ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko rĩ maugaga atĩrĩrĩ nĩ agatũma agethi nĩgetha moke mathathaũranie ũguo tiguo goka nĩ gũtũmana agatũma ũguo twĩ gũkũ kwa niaba ya Ngai ndirĩ gũkũ atĩ nĩgetha andũ mũgethe nĩ agethi tũthathaũranie. No reke ngwĩre ndeto ĩno rĩ ĩna weight gũkĩra ũrĩa niĩ ndĩramĩonete nĩ tũtũraga na inyuĩ haha no ndeto ĩno ĩna weight nĩ andũ matarĩ maramenya ĩna weight reke ngwĩre na tigai kuga atĩ andũ matirĩ maramenya andũ nĩ manjĩtie kũmenya niĩ ndĩraiguire andũ ona matirĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha gwĩtuĩke nĩ ũiru me kũndũ na andũ nĩ arakaru nĩ rĩtagwo ituĩka andũ ti akenu rĩtagwo ituĩka na Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũkũgegia ti gũkũ gwitũ Kenya ũkũgegia thĩ ng'ima ĩinaine. Ngai ndarĩ itherũ. Nĩndonire tu arokire tu hani hĩndĩ ya COVID thĩ ng'ima ĩrainaina. Nĩ toguo na hau ona hatirĩ ũndũ ekĩte hau ona ta kuga augire atĩrĩrĩ nĩ mwĩndĩ Ngai o ũguo tu ona ndakĩrie ona anga ndaugire no ikinya akinyithirie. Yani rĩ nĩwona thaa ici Ngai ehũgũrĩte akarora rũthingo-inĩ tondũ angĩhũgũra arore mwena ũyũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo kuo. Atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩu ta rĩu kũrarĩ na COVID tondũ tũretigĩrire ithuothe na thĩ ng'ima kuma rĩrĩa thĩ ĩno yaciarirwo ithuĩ tũtirĩ tuona maũndũ ta marĩa tuonire hĩndĩ ya COVID rĩ. Ũcio wĩtagwo mũthiro. No nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩu andũ a generation ĩngĩ monete rĩu maũndũ maritũ rĩu na tondũ Ngai nĩendete rũciaro rũrũ rĩ tondũ nĩ rũciaro rwa mũthia rĩ rũrũ tũrĩ ĩĩ nĩ rũciaro rwa mũthia gũtigakorwo na andũ angĩ. Aca gũtirĩ andũ angĩ ithuĩ nithuĩ tũrahingia ũrathi hatirĩ andũ angĩ twetereire generation ĩngĩ atĩ ũke ithuĩ nithuĩ tũrahingia ũrathi. Ĩ ciana citũ tondũ nayo no generation mwanya ta rĩu ya millennium. Aca tũkĩrĩ hamwe nao rĩu tũingĩrĩte tũkĩrĩ millennium ithuĩ rĩu millennium twaingĩrire mwaka wa 2020 mwaka wa 2020 nĩguo twaingĩrire ũthamaki-inĩ wĩtagwo the messianic age kana millennium. Na ĩgũthiĩ mĩaka 1000 kuma 2020 tũgũthiĩ mĩaka 1000 1000 years. Rĩu ona andũ arĩa marahunjia thĩ nĩ ĩrathira rũciũ ndĩrathira. Aca twĩna another 1000 years kuma 2020. Ta wĩcirie mĩaka 1000 ĩigana atĩa we kuma hĩndĩ waciarirwo rĩ ndakũhe mĩaka mĩingĩ no anga 40 mwathani ĩĩ na thĩ ĩno ĩna mĩaka ĩngĩ 1000 no ti ĩthire ti ĩthire ĩĩ nĩgetha rĩu ũhoro wothe tũingĩre judgment rĩu tũingĩre judgment final judgment ĩrĩa ĩngĩ 1000 ĩgoka githĩ gũtirĩ ĩngĩ 1000 ya gwathana nĩ weno rĩu ĩno tũtaragĩathana na nĩ tũrathwo. Aca nĩ gũcererwo tũcereirwo tondũ rĩu gũkorwo tũgĩathwo nĩ mũthamaki ũmwe thĩ yothe na nĩwe wĩtagwo mũrũ wa Daudi nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtwatha no twĩ delay-inĩ tere ciana cia Isiraeli ya mĩaka ĩngĩ 30 ĩĩ tondũ nĩ ma marĩ maikare 400 years magĩikara ĩngĩ 30 makĩongererwo ĩngĩ 30 nona rĩu nĩ kũndirĩ tũndirĩte na rĩu mĩaka ĩno ĩno 1000 rĩ nĩyo mĩaka ya revival. Na revival rĩ ti ũrĩa andũ mamĩciragia. Revival ti kũina ti kũhoya ti kwĩhinga ti gũthiũrũrũka Kenya ng'ima tũgĩitaga taũni maguta ĩyo ti revival na cumbĩ. Aca tũkĩhataga bara andũ makoretwo makĩaria ũhoro wa revival tondũ nĩ moĩ kũringana na ũrathi no matirĩ maramenya revival ĩno nĩ kĩĩ. Nĩ tondũ ta rĩu ũngĩrwo okay mũthenya witũ wa mbere gũcemania rĩ ndaigua Kate no ndiũĩ Kate nũ no ndĩraigua ndĩrathiĩ gũcemania na Kate na njetereire kuona Kate nũ nona rĩu marauga ũguo rĩu ona ingĩareheirwo mũndũ ũngĩ njĩrwo nĩwe Kate no ingĩetĩkirie. Rĩu bahati nĩ atĩ nĩ wakĩmuonete o hanini ta nĩ tweherie mbica ndiakuonete mbica-inĩ ũguo nĩ ingĩareheirwo mũndũ ũngĩ rĩ njĩrwo nĩwe Kate rĩ no ũngĩetĩkirie no ingĩetĩkirie. Rĩu thaa ici nĩguo kũhana revival rĩ ũrĩa andũ maramĩciria tiguo nĩ kũndũ kũnene no nĩ tũgũkĩaria ũhoro ũcio tondũ nĩguo ndĩrenda tũrikĩre ũhoro-inĩ ũcio mũno mũno ũmũthĩ. Ndĩrenda tũrikĩre na ngũkũhe ndagĩka o ĩmwe tu ũgeithie mwĩroreri wa family ĩno tondũ rĩu ndũrĩ mũgeni rĩngĩ gũkũ. Warĩkia gũtũgeithia ndĩrenda tũingĩre direct thĩinĩ wa tabarĩra itũ tondũ namo mathaa nĩ marathiĩ very fast nginya ithaa rĩgĩthira tũtirakorwo tũkĩmenya marateng'era mũno. Ũmũthĩ nĩ tũkwĩra producer tuongerere onokorwo no ndagĩka ingĩ 10 tu nĩ tũkũmũthaitha tu atuongerere. Tũgũkena mũno. Yes. Rĩu njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene mũno na wendo mũingĩ mwĩroreri wa Kate family ngũgeithie na ngeithi cia watho ngeithi cia thayũ mwĩ thayũ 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 thayũ. Twaragia na Gĩkũyũ no twoka rũthiomi rwa Kĩhibirania tugaga shalom shalom. Icio nĩ ngeithi njega mũno tondũ nĩcio mũrũ wa Ngai ageithanagia hĩndĩ yothe akora andũ amoragia mũrĩ ahoro kana mwĩ thayũ. Na angĩkenda ũkamageithia na Kĩhibirania amaeraga shalom shalom. Nĩ njũĩ mwĩ thayũ na niĩ ndĩ thayũ, nĩ ngenete mũno nĩ ũnyitanĩrĩri wanyu na ngona no mũrathiĩ mũgĩtũrũmagĩrĩra, angĩ maga subscribe, maga share, na nĩ ngwenda njokie ngatho ciakwa cia mwanya nĩ andũ arĩa me mwena wa United States. Nĩ makoretwo marĩ andũ a bata mũno mũno mũno, ona kuona tu gathimũ ke +1 nĩ karoko yani ũkona message ũkaigua thayũ thayũ, warora ũkona nĩ +1 ũgakena, kana ũkona nĩ +9 ũkamenya ũyũ yumĩte kũrĩa Gulf. Andũ acio nĩ makenete mũno nĩ kĩrĩa kĩrĩa tũrakorwo tũkĩheana. Kĩamũkĩrei ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa maũndũ macio mega mũkoretwo mũgĩka. Twĩ hamwe na inyuĩ twĩrute kĩrĩra gĩkĩ, tũmenye ũrĩa mũtũmbi arenda, njĩra iria tagĩrĩire tũthiĩ nacio na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Yes. Ĩni. Karibu sana Thank you mũno. Mr. Njoroge, na nĩ thank you nĩ tondũ wa gũka ũkaga kuona thogora wa kuma o kũrĩa umire Njoro Nĩ ũhoro wa ma. ũgoka na nduma nĩgetha twarie ũhoro ũyũ. Yes. Nĩ thank you and we appreciate you so much. Thank you mũno. Ndenda tũingĩre direct thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ Nĩguo. na tũthiĩ na mbere na tũrikĩrie tũmaũndũ tũigana ũna. Nĩguo. Na ngwenda rĩu gũgũtigĩra nĩgetha ndikakũ interrupt ona hanini. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu ũtũhe ũhoro Nĩguo. no harĩa hihi ndaigua ta ngũkũria na hau nĩ ũkũnjĩtĩkĩria. Wĩna wĩyathi wa kĩũria. Yes. Nĩ kĩũria gĩtiohanagĩrwo. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo mũno mũno niĩ hakwa ona ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno rĩ, rĩrĩa andũ aingĩ maugaga nĩ gwetha rĩtwa, nĩ gwetha ngoga. Ona to rĩũru, ona rĩo to na Nĩ to rĩega njũru. Nĩ rĩega no rĩu rĩ, nĩ harĩ o ũndũ nĩ ũrĩ muoroto waguo. Na maũndũ maya Ngai nĩ anjaririe mĩaka ta 20 mĩthiru. Okay. No rĩu ndiamenyete atĩrĩrĩ, maũndũ maya njĩra rĩ, ngamaria kũ, ngamakinyia atĩa, gwakorwo kũhana atĩa. Irio ndarĩ o kamũndũ oro ũguo, mũndũ ũtareme, mũndũ ũtaremenya. Na maũndũ mangĩ Ngai anjaragĩria rĩ, ndarigagwo nĩkĩ aranjĩra. Na ũhoro ũcio nĩ wacokire ũkiuma mũtwe. Rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro ũcio ũtuthũkĩte, tondũ nĩ ũiguaga mbeũ ya Ngai ndĩkaga atĩa? Ndĩndwaga. Ndiumaga. Rĩu nĩ hĩndĩ ũtuthũkĩte na watuthũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ihinda rĩa revival. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrikĩre mũno ũhoro-inĩ wa mĩario ĩgiĩ revival na ĩgiĩ kanitha. Ndĩrenda maũndũ maya merĩ. Twarie ũhoro wa revival na kanitha, nĩgetha kanitha wambe wĩmenye na wambe wĩĩtĩkĩre, tondũ ngwĩre Kate, ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra, ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra kana ũngĩkorwo nĩ ũrĩte wage gwĩtĩkĩra nĩ ũrĩte, ndũngĩcoka njĩra. Ndũmenya harĩa tũrĩ. Kĩndũ kĩa mbere kanitha nĩ wambĩte kwaga kwĩĩtĩkĩra nĩ ũrĩte, na ũrauga ũrĩ o njĩra. Na rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ haha rĩ, nĩ twaingĩrire mũno tũkĩona kanitha ndũrĩ ho, na nĩ ndaugire ũguo na andũ angĩ makĩaria ũru mwena wa comment, na ngĩkena mũno. Ũngĩenda kũmenya ũhoro ũrĩa ũraria nĩ wa ma na nĩ ũrathi, amba ũigue opponent, ũkaigua nĩ ũra oppose ũhoro ũcio. Na rĩu ũguo nĩguo tũkenaga, tondũ the moment wa oppose ngoragwo ndĩna confidence atĩ nĩ waigua, tondũ you cannot oppose something you've not heard. Ndũngĩ oppose. Rĩu niĩ mũndũ a oppose ndĩmũhũragĩra makobi, ona ndĩmwĩkagĩrĩra karama ga rĩrĩ ka ngoro ka wendo. Ĩni ũkĩiguĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya judgment-inĩ rĩ, nĩ ũkauga nĩ wekĩ. Nĩ ũkarutĩrwo audio. Ũrio nĩ waiguire rũgano rũrũ? Ĩ, no kĩ oppose. Ĩ, nĩ ndaiguire. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmire Jona Nineve rĩ, Jona nderirwo athiĩ amagarũre, erirwo athiĩ amere. Rĩu ona tũtiũkĩte kũgarũra andũ, tũkĩte kũmera maigue. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa channel ĩno rĩ, Ngai amĩigĩte ho. Na ngwĩciria nĩyo channel ĩrĩa ĩramemerekia ũhoro wa revival na njĩra nene mũno. Nĩyo. No rĩu ũgwati ũrĩa ndĩraiguire nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ twĩna producer nĩ ithuĩ twĩna tũkambĩrĩrwo. Niĩ ndiendaga ngũhe, ndiendaga. Ona ũrĩa hoha rĩu. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ baba nĩ anjĩraga ũhoro ũcio tondũ nĩ arĩ mũthomi wa maandĩko mũno, ona rĩu no athomaga. Atĩ kagira ũtangĩaiguire, kagira ũtangĩamenyire. Nĩ kaba ũtangĩigua. Nĩwona mũndũ ũtaiguĩte? Nĩkĩo ũiguaga atĩ nĩ gũkahonoka Wamurũ. Wamurũ nĩ mũndũ ũtaiguire atĩ kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere. No mũndũ wothe ũiguĩte ũhoro ũyũ agatuĩka thũ yaguo. Nĩ ũhoro wa ma, nĩ ndwendagwo. Ta tũthomere kĩrĩa, ta tũthomere rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 5 mũhari wa 10. Niĩ nyendete maandĩko tondũ niĩ mbĩcagia maũndũ makwa mothe thĩinĩ wa maandĩko. Nĩgetha ndora rĩ nĩ ngoria no wandĩkĩte hau thĩinĩ wa Amosi 5:10. Tũtiendetwo mũno. Ngai. Ĩĩ. Tathoma. Amosi 5, that is in the book of Amos, chapter number 5, verse number 10. Inyuĩ nĩ mũthũire mũndũ o wothe ũcaragia kĩhooto na mũkamenereria ũrĩa waragia ũhoro wa ma. Na rĩrĩ, tondũ nĩ mũhinyagĩrĩria mũthĩni, mũkamũtunya irio ciake, na mũkeyakĩra nyũmba cia mahiga maicũhie rĩ, mũtirĩ hĩndĩ mũgatũũra thĩinĩ wacio, mũhandaga mĩgũnda ya mĩthabibũ, no mũtirĩ hĩndĩ mũkanyua ndibei yayo. Rĩu rĩ, no igua mũndũ waragia ũhoro wa ma ndendagwo. Rĩu hĩndĩ ciothe ũgoka na ma, na niĩ ta rĩu kũrĩa thiaga kũhunjia, kũrĩa thiaga kũheana kĩrĩra tondũ nĩ ngiumagaraga matũũra-inĩ mũno. Ona ira ndĩrarĩ kũ ndĩrarĩkire ira itũũra rĩmwe kũrĩa mwena wa Naikuru Njoro. Ndathire thikũ 4. Ngai. Mwena nĩ itũũra rĩtagwo rĩa Piathi. Rĩu niĩ thiaga na kũu thĩinĩ. Ĩĩ icagi-inĩ kũu thĩinĩ. Piathi, nĩkuo Piathi. Piathi. Nĩkuo kũu. Nyambuburo ũmenye nĩ kwanyu nginya mũtikauga mũtierirwo. Nĩkuo ndĩrarĩ na njugaga atĩrĩrĩ na nĩ njĩraga andũ tũtiendagwo ona hanini. No ingĩthiĩ na cuba hau na itumbĩ, ndũgamie cuba njoke njigire itumbĩ hau igũrũ, nyanjie kwĩra andũ atĩ imaita kwa cuba. Njoke gũthiũrũrũka ũguo. No metie nginya mbia ciringi 10 10. Amba muone ndĩmere maikie 10. Nĩ ũkuona magĩũka. Ũgũthũkũma mũno. Na thikĩrĩria ngwĩre, ona thĩinĩ wa channel ici ũrona rĩ, ũngĩona channel karamemerekia ĩ tũmaũndũ ũguo. Waganu. Waganu. Ĩ tũ channel tũu ũrakora kena views, kena subscriber milioni. No atĩ kĩndũ kĩ hau nĩ wana. Ona thaa ici ngĩanjia wana. Thutha wa mweri ngũkorwo ndĩna subscriber milioni 1. No rĩu tũtiũtũmĩtwo ithuĩ tũrute wĩra ũcio. Tũtũmĩtwo tũkinyie uge wa mũtũmbi. Ithuĩ tũraria on behalf ya Ngai tondũ ndarĩ hĩndĩ agoka na ndarĩ hĩndĩ agatũma araika kana atũme athuri arĩa tũiguaga 80 kana acerabi atĩ moke thaa ici. Acio nĩ atheru matingĩũka. Atheru manjirie gũka gũkũ makĩũrũraga makiugaga imwĩrirei. Na mathagu. Ĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo watuona ithuĩ acerabi nĩ twatũmwo. Twatũmwo nĩ Ngai tũke tũmwĩre nĩ mũgũkua, magĩka mathagu mangĩhũrwo. Ona ĩ ona matikonekana. Ta rora mũndũ ũgwĩtwo gĩtonga, gĩtonga kĩa Lazaro. Nĩwona gĩkĩ warũtha agĩũke na gũkũ gĩkerwo ca. Gĩakiuga ĩ gĩke ũguo ĩ ndũgĩtũme ona Lazaro we mwenyewe ĩ tiga niĩ aikũrũke. No ndathekire nĩ kũmenya atĩ gĩtonga rĩ ona gĩtiaugaga atĩ Lazaro atũmwo tondũ nĩ maĩ kĩrenda. Kĩaugaga arikie kara atĩ gĩtonga rĩ thĩna wakĩo mũnene mũno rĩ warĩ kuona Lazaro aikaire atarĩ busy tondũ arĩ mũthĩni gũkũ arĩ ndungata yake. Yaani kĩarakaraga nĩ kuona akomete. Na atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ reke ngwĩre, ũhoro ũcio nĩ ũhoro Jesũ arutanaga wĩna ngerekano nene. Yaani rĩ, ũhoro wa kũiganĩra, ta rĩu andũ aingĩ nĩ mararigwo ona nĩkĩ kĩngĩtũma macenjie na wĩna kila kĩndũ. Ngari nĩ ũratwarithia, nyũmba wĩnayo njega, ciana ciaku cia academy, rĩu no ũkarigwo nĩkĩ. No reke ngwĩre, ona wĩna indo icio ciothe, we nĩ ũbataraga security, na ti security no twandĩkaga a mũciĩ. Nĩ ũbataraga Ngai mũingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũbataraga Ngai thĩinĩ wa mbia ciaku nĩgetha acihe security. Nĩ kũrĩ andũ mena mbia na ithirĩte nĩ ũndũ wa o mĩrĩ ĩno yao. Nĩwona kamĩrĩ gaku kahana? Gakarĩa mbia ciaku cio. Gagathika kũrĩ cia bamĩrĩ yanyu, gakarĩa cio, gakaingĩra mĩhuko ya arata rĩu. Gakauma mĩhuko ya arata, gakaingĩra nginya thirikari-inĩ. Ũkaigua thirikari rĩu nĩ ĩratuĩka rĩu ĩgũteithĩrĩrie. Ndũrakua, ndũrahona. We ndũrona mũndũ ũhana ũguo? Ndarakua, ndarahona. Na agakuagĩra indo cio. Atĩrĩrĩ, nĩ atiga mwendia nginya mĩgũnda mwathĩna. Na atĩrĩrĩ, ekuithie. Na nĩ njĩraga andũ irathimo cia Ngai itiumagwo thutha nĩ kĩeha. Ngai ndangĩkũhe ngari Kate ũthiĩ ũgeke accident nayo. Macio nĩ maeni. No ũngĩkona ngari yeka accident ta tuĩria ndĩumanĩte kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Ndĩumanĩte kĩrathimo kĩa Ngai tondũ Ngai ndehĩngĩcaga na Ngai ndarĩ anja cigana? Igĩrĩ. Ngai akorwo na anja ĩmwe. Ũguo uga nĩguo kuma hĩndĩ ĩyo ugera hau na nginya mũico. Nĩwona? Tene na tene. Ĩndacenjagia. Rĩu rĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa tũrikĩre ũhoro wa revival, tũmenye revival nĩ kĩĩ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhĩngĩcĩte andũ mũno na ũhĩngĩcĩte especially andũ arĩa me thĩinĩ wa kanitha. Tondũ thaa ici kanitha nĩguo wetereire revival na nĩ gweterera na kanitha ndũrĩ ũramenya revival yokire tene. Nĩ ongoing, nĩ ĩrathiĩ na mbere. No rĩu kanitha guo wetereire atĩ revival nĩ hĩndĩ makona nĩ harĩa andũ maheo hinya atĩ aigĩrĩra mũndũ guoko kĩonje gĩgathiĩ, atĩ ahutia mũndũ uma ũtauma na maitho akona, na gũtirĩ ona thaa ici ngwĩre gũtirĩ kĩama na nĩ nguga ũguo gũthikĩrĩria akĩiguaga gũtirĩ kĩama gĩ kanitha kĩrekĩka thaa ici na kĩrĩa gĩkuo nĩ fake, nĩ gĩa kũbĩkwo. Nĩwanyita? Gũtirĩ kĩama gĩ kanitha. Ngai nĩ ahingĩte ciama. Tondũ nĩgetha kĩama gĩkĩke rĩ no nginya andũ makorwo me watho-inĩ. Gũtirĩ kĩama kĩngĩkĩka andũ matarĩ watho-inĩ. Na kĩrĩa gĩekĩkire rĩ nĩ andũ maumire watho-inĩ. Ta rora wega wone maũndũ marĩa Isiraeli mahũragwo namo rĩ nĩmo tũrahũrwo namo. Na Ngai nĩ augĩte, nĩwona mĩrimũ ĩno tũrarwara? Ngai akiugĩte twaikara kĩrĩra-inĩ tũtikarwara. Deuteronomy 28. Ona tiga Deuteronomy 28. Ta tuthomere wega tuone thĩinĩ wa Second Chronicle. Second Chronicle 15 chapter 26. Chronicle nĩ atirĩrĩri bũrũri. Aca, nĩ maũndũ ma matukũ ma tene. Maũndũ ma matukũ ma tene. Wa kerĩ 15 uthome 15:26 tuigue. Nĩgetha andũ macoke kĩrĩra-inĩ mamenye kĩrĩa nĩkĩo kĩratũrĩa kĩa watho. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15:26. No maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere kana wa kerĩ. Second Chronicle nĩ gũthoma ĩno 15:26. I think 26 ĩrĩa haha ĩkĩrĩkĩrĩria. No 19. No ga maũndũ ma matukũ ma tene 26:15. Tarora 26 36:15. Ũguo. Aha, kene gũkũrorera. Na andũ ake arĩa marĩ njorua. Tarora kĩrĩa? Wa mbere. Tarora wa mbere. I think it is. Tarora wa mbere 15. Wa mbere. 15. Wa mbere 15:26. Ĩni, nĩyo. Haya. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 15:26. Nao makĩruta igongona rĩa ndegwa mũgwanja. Tũtirĩ tũrakinya hau. Nĩ ngũkwĩra ibuku rĩu harĩa rĩrĩ. Nĩ ngũkwĩra ti rĩu. No nginya tũrĩone harĩa rĩrĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mũngĩkaigua uge wa Jehova na kĩo. Mũngĩkaigua uge wa Jehova na kĩo. Nĩ ngũkũrorera tu. Nĩ tũkũrĩetha. Nĩrauga atĩrĩrĩ atĩ na mũngĩkaigua uge wa Jehova na kĩo rĩ mĩrimũ ĩrĩa yarwaragwo bũrũri wa Misiri rĩ atĩ inyuĩ mũtikarwara. Mũngĩkaigua uge wa Jehova na kĩo mĩrimũ ĩrĩa yarwaragwo bũrũri wa Misiri mũtikamĩrwara. No rĩu mĩrimũ ĩyo yarwaragwo Misiri rĩ nĩyo tũrarwara. Nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie nĩgetha tũrware? Nĩ gũkorwo uge ũcio wa Jehova rĩ nĩ tũwagararĩte. Nĩkĩo mĩrimũ ĩyo rĩ ĩrekereirio kũrĩ ithuĩ. Nĩwanyita? Tondũ he kĩndũ twĩkĩte Nĩ tunĩte watho. Nĩ twagararĩte kĩrĩ? Nĩ twagararĩte kĩrĩra. Rĩu kĩrĩa kĩngĩtũhonokia rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũcokia haha mĩrimũ ĩno twehererio rĩ, no gũcoka kĩrĩra-inĩ. Tondũ rĩrĩ, njĩra ĩrĩa ũgereirie ũkĩũra rĩ, noyo wagĩrĩire nĩ kũgerera ũgĩcoka njĩra-inĩ. Rĩu okorwo nĩ kĩrĩa twaunire twathũkirie rĩ, no kĩo tũgwĩka atĩa? No kĩrĩa tũgũcoka ho. Nĩgetha Ngai eke atĩa? Ngai atũigue. No rĩu wathiĩ kwĩra andũ ũhoro wa kĩrĩa gũcokerera kĩrĩra rĩ, na ndiraria ũhoro wa kĩrĩa kĩa Ũgĩkũyũ, ndiraria ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai, tondũ kĩrĩra kĩa Ngai nĩ watho. Kĩrĩra kĩa Ngai nĩ watho. Na ndarĩ kĩrĩra kĩngĩ. Augaga mũngĩkarũmia kĩrĩra gĩakwa, iria cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, matuĩro ma cira, na mũrũmie maathani. Indo cigana? Ithatũ. Indo ithatũ. Mũngĩkarũmia icio, nĩcio cinyitagĩrĩra, nĩcio citũmaga mũndũ agĩe na kĩrathimo, nĩcio citũmaga mũndũ ahaicio igũrũ. Na ũhoro ũcio no tũcokere thĩinĩ wa Deuteronomy, Deuteronomy 28, nĩ arĩtie ũhoro ũcio. Ta thoma. Deuteronomy 28 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. 28. Ũhoro ũcio nĩ ũkabĩtwo nĩ mabuku maingĩ, nĩ acokerete mũno. Na rĩrĩ, that is Deuteronomy chapter number 28 verse number 1. Na rĩrĩ, mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mũhingagie mawatho mothe marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ rĩ, Mwathani nĩarĩmũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Mũngĩgathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu, irathimo ici ciothe irĩtũraga cia irĩ ciothe irĩtuĩkaga cianyu. Rũgamĩrwo hau. Ũguo kĩrĩa Ngai arabatara nĩ kĩ? Ũgwathĩka. Ũgwathĩka tu. Ngai arabatara wathĩke agũtũgĩrie. Ngai arabatara wathĩke akwambararie. Nĩ wanyita? No rĩu wathĩki ũcio nĩguo tũtarenda. Mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mũhingagie mawatho mothe marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ. Ũguo tu. Nĩ ngamũtũgĩria ndĩmwambararie gũkĩra mabũrũri mothe ma thĩ. Yaani wambarario igũrũ. Ta rora, Ngai nĩ atũhe direction. Nĩ atũhe ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha atwambararie. Nĩ gwathĩka. No rĩu ithuĩ tũtirenda gwathĩka, tũretha shortcut. Shortcut nĩ ĩno na nĩwe tũrĩte. Atĩ ũrenda tu we ũthiĩ ũhoerwo. Ndũrenda kũgera ũrĩa Ngai arauga. Ũrenda wĩke atĩa? Ũhoerwo. We ũrenda ũhoerwo. Wathiĩ kũrĩa ũrenda akũhoere rĩ, nĩkĩ aragwĩtia? Aragwĩtia igongona, agakwĩra ruta gĩkĩ, ng'ombe na gacaũ, agakwĩra ĩhĩ, thiĩ ũbunje mathabahu ma kwanyu. Na kũbunja mathabahu ti mahoya, nĩ kĩndũ. Gũtirĩ mathabahu ũkaigua marabunjwo atĩ mũhunjia akũigĩrĩre moko kana agũitĩrĩrie maguta tũhũ. Kũbunja mathabahu nĩ igongona na ti rĩa ciringi igĩrĩ. Ũngĩigua gũcimamisha atĩ simamisha mathabahu, ũngĩigua jishikanishe na madhabahu, jiunganishe, inua madhabahu, jitenganishe, jitenganishe, ũmenye kĩndũ kĩrĩa gĩacorwo hau nĩ mũndũ wacora watho watũra kamũberethi ka mbia, anyonyage o kahora. Nĩ mũndũ watũra kĩ kamũberethi ka mbia, na nĩ egwĩka atĩ tondũ ndaiguire na Ngai atũiguire tha, ndiũĩ kana nĩwaiguire mũtumia gũkua milioni ĩmwe milioni 6 na ikũnia agatwara kũndũ ũguo kanitha-inĩ. Ngai wathi kuonia ngui nyama ũthiĩ mĩcunjurĩtie ũguo, icio gũbangĩrwo igwĩkĩrwo kamũbango na ithire milioni 6. Ona irĩrigio no kũu athiĩ ararĩ media-inĩ. Mwanake wake atĩ aranyitirwo nĩ CID ena ndora ciacenjio iroka milioni 10. Ndari ũguo tondũ ũhoro ũcio ũrakĩmemerekirio kũrĩ mũndũ wothe. Iroka milioni 10. Nyina aratwarĩrwo milioni 6. Milioni 4 ndiũĩ kũrĩa iragĩthire. Na kĩaroya mwanake arathiĩ na atongoria. Ndiũĩ kũrĩa nyina arakĩrirwo rĩu icio thiĩ ũkĩrĩe, nake aracioya o rũĩ handũ ha kũrĩa aracitwarire rũĩ. Atĩ arauga atĩrĩrĩ, ndĩnacio haha ici icio cigana milioni 6. Kanitha-inĩ. Ithe nduona. No itigwo nĩ ũcio ũramũ. Atĩrĩrĩ, ambatie ona wacitiga hau ũguo kamera-inĩ nĩ ũgũcitiga. Kuma hau nĩ ngũku nĩ nguga. Aca eragwo Thutha wa hema. Ngoma iria nacio nĩ nyingĩ nĩ aingĩrio wabici anjeterere. Aingizwo wabici. Aheo tũmaĩ anjeterere hau njũke. Hii deliverance yake ni kubwa. Rũgano rwathira. Akorwo nĩwe ũgĩcigara gatagatĩ. Ĩĩ nĩma ona nĩ ciothe. Ndũrabatara gũtigia tondũ wa kũrera no. Rĩu rĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ mambe mataũkwo na makuũke nĩkĩ Ngai arabatara nĩgetha mathĩna marĩa mothe twĩnamo nĩ itha nĩ ma ndwari nĩ itha nĩ ma thĩna maũndũ macio mothe matikũninwo nĩ mahoya na ti mahoya hũraga ndĩ mũhoi ona rĩrĩa njũkire gũkũ ona nĩngwĩra producer niĩ ndoka nyanjĩrĩirie maho no nĩ private gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ kũhandĩra but I was interceding tondũ nĩ njũĩ nĩndaingĩra handũ na nĩ igongona ũhoro ũyũ ti atĩ nĩ itherũ ndĩnaguo nĩ igongona ndoka gwĩka atĩa nĩ igongona ndoka kũruta ti mahoya ndĩrahũra no Ngai rĩ tuonirio Ngai wa mahoya tũkĩaga kuonio Ngai wendaga gwathĩkĩrwo na tondũ Kate nĩ tũkoretwo narĩ korwo nĩwe tuonirio ma korwo nĩ tũkoretwo narĩ korwo twaimirwo Ngai wa mahoya tuonio Ngai wa gwathĩkĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko maya rĩ so sad kuma kĩambĩrĩria gũthiĩ mũico ndĩrĩ handũ ĩ-emphasizaga ũhoro wa mahoya ĩ-emphasizaga ũhoro wa njokererai okorwo nĩ ũkwenda kũnjokerera njokerera okorwo nĩ ũkwenda Ngai akũrũĩrĩre cokererai cokererai Ngai ũguo nĩguo ĩkoretwo ĩkiuga no rĩu ithuĩ tuonagio mahoya tondũ nĩ kũĩkaine prayer it is not a perfect weapon ya gũtoria no rĩu ĩhũthagĩrwo tondũ nĩ very weak nwanyita nĩ weak na ũngĩmenya nĩ weak nĩ andũ igana thaa tũraria nawe me prayer center as we speak ma aingĩ iria ciothe twĩ nacio thĩinĩ wa Kenya tũrutĩtie na Ikuru tũgathiĩ Kamba-inĩ tũgathiĩ Karura mũtitũ ithuĩ gũtirĩ andũ marahoya korwo nĩma nĩma ona kwĩ menjĩra mathiĩte korwo nĩma kũrĩ kũndũ kũngĩ nginya December kũhingagwo nĩ maigania andũ na ti handũ atĩ kanyamũ atĩ kanyũmba nĩ ĩka magana no ũkerwo nĩ gwatuĩka overcrowded ũkahi korwo ti itherũ nĩ mahoya rĩ no ũtangĩrĩ mahoya-inĩ agĩe ngari njega atwarithie no ũtangĩrĩ mahoya-inĩ kĩhiko gĩake kĩrũgame no ũtangĩrĩ mahoya-inĩ ndwari ĩrĩa ĩ mũciĩ wake ĩthire rĩu kĩrĩa twekire rĩ twahunjĩirio Ngai ũrĩa ũtarĩ we Ngai wa mahoya na Ngai ti wa mahoya Ngai nĩ Ngai wa kĩrĩra na mĩhĩtwa Ngai nĩ Ngai wa irĩkanĩro na atwaranaga na Isiraeli nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro ndabuataga Iburahĩmu tondũ kĩarĩ gĩthuri kĩtungu kĩega kĩ handsome amũbuataga tondũ thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na kĩrĩkanĩro na mũthuri ũcio rĩ nĩ arũmĩtie kĩrĩkanĩro gĩake na Ngai nĩkĩo kĩamũtindĩkaga Ngai agatũra amumĩte amumĩte thutha na nĩkĩo rĩgirwo tũkĩaria haha Ngai akĩruta mũbango wa irua rita rĩake rĩa mbere kũruta mũbango wa irua ndarutĩte irua nĩgetha andũ magimarage tũraugire arutĩte au aheanire irua rĩ rũri rwa kĩrĩkanĩro gĩake na mũndũ mũndũrũme nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa oka rĩ agakora arama ĩrĩa ya gĩrima ya irua akaririkana na nĩ ndĩ kĩrĩkanĩro tondũ na mũkũnga mbura wonaga nĩ wake gĩrima nĩ irua ĩni ĩni akĩrĩo nyama ya gĩrima nĩ kuga foreskin hiya nona mũkũnga mbura wonaga mũkũnga mbura nĩ rũri rwa mwĩhĩtwa wa Ngai nĩ rwa kĩrĩkanĩro hĩndĩ ĩrĩa mũkũnga mbura ũcio woka Ngai aririkanaga nĩ ehĩtire ndikanina andũ na maĩ rwaigire mũkũnga mbura rainbow ũtuĩke rũri rwa mwĩhĩtwa wa kĩrĩkanĩro gĩake na mũndũ na tareke ngũrie mũkũnga mbura ũyũ rĩ nĩguo ũmenyaga kana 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 nĩ wacetirwo nĩ automatic atĩ Ngai angĩthiĩ hanini ũguo kũhana ta kũrakara nĩ umagĩra wĩ ika nĩ kumĩra umagĩra nĩ ta Ngai awĩkĩrie sensor ĩĩ waumĩra rĩ Ngai akaririkana na nĩ ndaugire ndikanina thĩ na maĩ no anine mũndũ no ndangĩnina thĩ akahũmũka ĩĩ wow Nwanyita ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩtũragia mũndũ na Ngai me ngwatanĩro matwaranĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩhĩtwa, kĩrĩkanĩro na watho. Na watho nyitĩrĩra o hau ha watho. Nyambe tuthiĩ commercial break hanini ndirikanie andũ aya ũhoro wa Smart Serve Development Company. Ĩno nĩ kambuni ĩkũrehagĩra kana ĩkwendagĩria mĩgũnda. Twĩna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu na itigarĩte mburoti nini mũno mũno mũno. Actually citigarĩte mburoti rĩu nguga nĩ cigana, nĩ ĩrĩa ya teng'era mũno, come fast, ĩyo kwahota gũkorwo gũtigarĩte mburoti nini citakinyĩte mburoti ona 5 kũrĩa mwena wa Matu, na nĩ kĩa kĩa 50 by 100 na nĩ ciringi 255,000 na mburoti ici ciĩ handũ hathaka mũno kuma Matu town nginya harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ ndagĩka 7 tu, 7 minutes kuma Matu town, na mũgũnda ũyũ wĩ harĩa Kivandini Masinga bypass, mita 300 tu kuma bara ĩyo ya rami ya Kivandini Masinga bypass ũkaingĩra mũgũnda-inĩ, na nĩ kũndũ gũkĩrĩ kwega mũno, na wakĩrĩha 50,000 tũgakũhe mĩeri 6 ya gũkĩrĩha icio ingĩ citigarĩte, na nĩgetha thutha ũcio, thutha wa wiki 2 warĩkia marĩhi maku ũgakĩgĩra na title deed yaku. Na nĩ tũrakũreheire mburoti ingĩ ci mwena wa kũrĩa mwena wa Juja Farm. Juja Farm kwĩna barabara ĩrĩa nene proposed barabara ya kuma Juja Farm ĩkĩre Mwalimu Farm ĩthiĩ ũguo yumĩrĩte mwena wa Joska, na ĩyo nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩ main road, the main bypass road ya kuma mwena ũrĩa gũkĩnyitithania Thika Road na mwena ũcio wa Kagundo Road, na nĩ maragĩkwenderia mburoti njega mũno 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 cia mũigana wa 40 by 80, na nĩ ciringi 675,000. Mburoti ĩno wagĩthiĩ ũgakĩgĩrĩra ciringi 200,000, icio ingĩ ũgakĩrĩha na mĩeri 3, na thutha ũcio ũgakĩgĩra na title deed yaku. Ũngĩenda mburoti ici kana gũthiĩ site visit kana maũndũ marĩa magĩkagwo nĩ ũndũ wa mburoti, tondũ ngwĩraga mburoti ici ciothe nĩ ndinangie na mburoti ici ciothe nĩ ngae na gũtirĩ mburoti ona ĩmwe ĩtarĩ na title deed, koguo no gũkĩgarũrĩrwo ũgũkĩgarũrĩrwo, na nĩkĩo marakũhe wiki 2. Aranĩria na Smart Serve Development Company, makoragwo harĩa mwena wa Thika, harĩa Equity Plaza o hau igũrũ tu ngoroba ya kana niho ũgũkĩmakora. No aranĩrie na Charles kana ona niĩ no aranĩrie nani, na nĩ thengio nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwarĩria mbeca cianyu itikũra, nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmũigĩire wega tondũ Smart Serve Development Company ngwĩraga marutaga wĩra smart. Thengio mũno nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwarĩria, na oho ngakũririkania ũhoro wa Rax Company Limited, ndagũkorwo ndagũtarĩria ũhoro wa Morris akagĩra andũ manyũmba. Rax Company Limited makagira andũ manyũmba, ũngĩkorwo wĩna mũgũnda waku kana mburoti yaku na no wende kwenjerwo maĩ, no wende gwakĩrwo nyũmba, no wende gwakĩrwo thibitarĩ, cukuru, kana ona nyũmba residential cia gũgĩikara, no wĩtĩkĩre kwaranĩria na Morris tondũ akagira mũndũ na faces, mwarĩkanĩra nĩ foundation, agagĩgwakĩra foundation, agacoka mũgakĩrĩhania, ningĩ mũgathiĩ face ĩyo ĩngĩ, na Morris nĩ araruta wĩra mwega gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ arakĩruta wĩra ũkĩrĩ mũthaka mũno. Ũngĩenda services cia Morris no wĩtĩkĩre kwaranĩria nake. Na oho twĩna nyũmba tũrakwenderia harĩa mwena wa Kenyatta Road, I mean mwena wa Kimbo, Matangi, mwena wa Ruiru, na no kilomita 6 tu kuma super highway ya Thika, Thika super highway wakĩingĩra ũguo ũgagĩkinya harĩa mũico wa rami ũkĩrĩ nĩ mita 100, na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ kũngĩ. Kwĩna neighborhood njega, kwĩna okorwo nĩ matatũ rutaga wĩra we taũni nĩ ũkuoya matatũ o hau, kana ona borithi ĩkĩrĩ o hau, maũndũ mothe, all the amenities that ũngĩkorwo ũkĩbatara ũgĩcaria mũciĩ kana handũ ha gũikara, icio ciothe tũkĩrĩ nacio. No waranĩrie na Morris na namba ĩyo ĩ hau nĩgetha mũkĩbangane, ũthiĩ wone nyũmba kana ũngĩenda Smart Serve ũthiĩ wone mũgũnda, na ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Mr Njoroge, nĩ ndeto ici tondũ no ikorwo ciĩna ũriku mũingĩ mũno, ngwenda tu o ndagĩka ici tũtigarĩtie ta ndagĩka 15 wĩtĩkĩre tũingĩre tu tũrikarikie ndeto icio tũraria, tondũ nĩ twamenya ũhoro wa revival. Nĩ ndamaka mũno nĩ kũmenya atĩ revival ndĩkambĩrĩria kanitha. kanitha-inĩ kũrĩa tũtũire twĩcirĩtie nĩguo kwambĩrĩria na ũhoro ũyũ nĩ mũritũ tondũ kũndũ guothe nĩ wambĩtie kũigua gũkĩhunjanĩrio ĩhĩ magongona maya twatũra tũrutithagio na ũngĩgĩkorwo kũruta igongona na ndwĩrirĩte na ndũrũmĩrĩire mawatho maya nĩ kuonania igongona rĩu nĩ rĩathũka ona rĩtirĩ na impact ona mbere ya Ngai ona ti kũndũ rĩthiaga na nĩ ngwenda itanathiĩ na mbere rĩ nĩgetha ngoni family mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria ibuku rĩrĩa ngwendaga tũthome ũhoro ũcio nĩ thĩinĩ wa Exodus. Exodus. It was just a mistake. Okay. Exodus 15:26. Thama. Thama 26. 26 15:26. Thama 15:26. 26. Nigetha tuigue atiriri mĩrimũ yumaga kũ. Haya. Thama nĩ Exodus mwĩroreri witũ wa Kijiji Official. Thama nĩ ibuku rĩa Exodus. Thama 15, that is Exodus chapter number 15 verse number 26. The Bible says akĩmera atĩrĩ angĩkorwo nĩ mũrĩ njathĩkagĩra na kĩo angĩkorwo nĩ mũrĩ njathĩkagĩra na kĩo na mwĩkage maũndũ marĩa nyonaga magĩrĩire na mwathĩkĩre mawatho makwa ndirĩ hĩndĩ ngamũherithia na mĩrimũ o yothe ĩrĩa ndeheire andũ ndareheire andũ a Misiri amu nĩ niĩ Mwathani ũrĩa ũmũhonagia. Taigue ũguo nĩ twageria nĩ tuona atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe ma mĩrimũ ĩno tũrathiĩ kanitha-inĩ kwĩrwo atĩ nĩ ngoma iganjire gũkũmwo rĩ yumanĩte na kĩ kũringana na hau kwaga gwathĩka kwaga gwathĩka tondũ tũrerwo tũngĩgathĩka rĩ mĩrimũ ĩyo yarĩ kũrĩa Misiri rĩ ithuĩ tũtikarwara no rĩu nĩ twamĩrwara twarara nĩkĩ nĩ ũndũ wa gwathĩka rĩu nĩ twathiĩ kanitha-inĩ twaingĩra kanitha-inĩ nĩkuo tũrĩ twaingĩra kanitha-inĩ rĩ tũkerwo nĩ ngoma ikanjĩrĩria gũkũmwo na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ environment ĩrĩa ĩ kanitha rĩ Ngai nĩ aramĩrorire na kana arona ti conducive ndĩngĩhota ku accommodate the revival. Oh my God. Environment ĩrĩa ĩ kanitha ndĩngĩ accommodate revival na nĩkĩo Ngai we mwenyewe agereirie revival nja ya kanitha na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria we ũrathikĩrĩria na we ũratwĩrorera show-inĩ ĩno ũnyite ũhoro wega no kono hota gũcĩra nginya bishop wanyu kana apostle kana archbishop mũcĩre no cĩre nginya mũrata waku atĩ revival Ngai ndanamĩgeria kanitha na ndĩgerete kanitha na ndĩkũgera kanitha nĩwanyita revival ĩrageririo nja nĩgetha Ngai anine kanitha ũyũ twĩnaguo rĩu thaa ici ũthire kaimana na no ũraũnina atĩa ithe revival ndĩoka nja na yetereirwo kanitha rĩu hĩndĩ ya kanitha ũkaigua atĩ revival ndĩrĩ kanitha ĩna gũkũ nja rĩ andũ mageka atĩa nĩ kuma kuma mũcirika. Oh my God. Kuma mũcirika kuma pastor kuma bishofu othe nĩ makora kanitha tondũ gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩra kũigua atĩrĩrĩ kũrĩa nĩkuo ũru ũrĩ nĩwanyita gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩra gũtigwo nja tondũ ĩ nja ĩ nja no andũ me kanitha thĩinĩ na nĩkuo mamĩetereire rĩu nĩ maigua atĩrĩrĩ nĩ maigua atĩrĩrĩ atĩ ũyũ tũreka tiguo revival rĩ nĩ ũkũrekwo kũrĩa ũguo mageka atĩa mageka ũguo kanitha moke meke atĩa moke meke ũguo no thaa ici rĩ kanitha bado ndũngĩtĩkĩra atĩ ndũrĩ na revival especially arĩa makoretwo makĩhunjia ũhoro wa revival na ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ kũrĩ na ituĩka rĩa kanitha rĩkũgĩa nĩgetha ũhoro wa kanitha ũke wĩke atĩa ũke weherio nĩwanyita na ngwenda tũthome ũthomere ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Hagai Hagai 2 wanjie 7 8 na 9 ũthome mĩhari ĩyo 3 nĩgetha ũigue atĩrĩrĩ kanitha ũrĩa wĩkuo tiguo Ngai ena bata naguo Hagai he kanitha ĩ Hagai 2 mweri wa 7 8 na 9 Ngai mabuku mamwe nĩ tũthomaga rĩu no wage kũmathoma tondũ nĩ tũthomagĩrwo harĩa harĩa he kũingĩrana na ũndũ ũrĩa tũrenda rĩrĩa tũratunywo ĩ no rĩu ithuĩ rĩ ti gũtunyana tũratunyana nĩ gũthondeka tũrathondeka andũ na ithuĩ ti andũ tũrenda matũrũmĩrĩre ona tũtirĩ atĩ na kanitha tũrahunjia atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere tũtanathoma ĩno Ngai ndarĩ na bata na kanitha ona kana kanitha wanyu wĩna mamirioni ma andũ Kana mwakite mukambatia ngoroba 20 ati ni kanitha ndari na bata naguo ena bata no uyu turenda guthoma ta tuthome tuigue Hagai 2 7 8 and 9 Hagai 2 7 tuthomere hau ndahitie Hagai Hagai chapter number 2 yeah verse number 7 verse number 7 oh ndikuhĩtĩtie ningĩ nĩ ndĩinainia ndũrĩrĩ ciothe ti nĩ ngũinainia ndũrĩrĩ ciothe mĩthithũ yacio yothe ĩrehwo gũkũ nĩgetha njiũrie hekarũ ĩno na riri tũthiĩ na mbere atĩrĩrĩ betha na thahabu ciothe nĩ ciakwa hekarũ ĩno ĩrakwo ĩgũkorwo ĩrĩ na riri gũkĩra ĩrĩa ya mbere nĩ ngũtũma andũ akwa magacĩre gũkũ na magĩe na thayũ ũguo nĩguo mwathani mwene hinya wothe auga atĩ no auga auga atĩ hekarũ ĩno ĩrakwo nĩ ĩngĩ kanitha ũyũ nĩ ũngĩ nĩguo wĩtagwo The Latter Church kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo na hinya gũkĩra wa kĩambĩrĩria nĩwanyita na nĩ akarehe indo cia ndũrĩrĩ kũndũ kũrĩkũ igoka gũkũ thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno yake ũguo maũndũ marĩa mothe mena kũrĩa makarehwo gũkũ nigetha kanitha ũcio wa marigĩrĩrio ũkorwo nĩguo wĩ kanitha ũrĩa wĩna hinya gũkĩra wa mbere na kĩndũ kĩa mbere Ngai ndakaga mũthingi igũrũ rĩa mũthingi ũngĩ no nginya mbe momore ũmwe no nginya ũmomorwo oh my god ũguo nigetha kanitha ũyũ wa marigĩrĩrio wakwo rĩ no nginya ũyũ wĩkwo wehere no nginya ũmomorwo ũthire na ngwenda gũkwĩra ũũ na ũthikĩrĩrie na mũthikĩrĩria wakwa athikĩrĩrie na anyite atĩ thaa ici thaa ici tũrĩ tũtirĩ kanitha nĩ structure tu ci kũu ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ tũtirĩ na kanitha thaa ici kanitha ũrĩa ũroka wa revival nĩguo kanitha wa mwathani nĩguo kanitha wa Ngai na ti kanitha wa rũrĩrĩ fulani na ti kanitha wa mũndũ fulani aca na gũtigakorwo rĩu thaa ici kũroka kweherio atĩrĩrĩ gũtigũkorwo atĩ kwĩna bishofu kwĩna pastor anga kwĩna mũnabii wĩna kanitha wake anga kwĩna gũtirĩ ũthamaki gũkorwo ũrĩ ũthamaki ũmwe ũgĩthamakwo nĩ mũndũ ũyũ ũmwe no ũthamaki ũcio tũraria ũhoro waguo rĩ nĩ ũthamaki nĩguo revival na nĩguo ũthamaki wa thayũ na ũkanjia bũrũri ũrĩkũ bũrũri ũyũ wa Kenya mũthamaki aume gũkũ Kenya athamake thĩ yothe nĩyo revival no rĩu rĩ kanitha mũndũ aume gũkũ Kenya atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria nginya Amerika no gũkorwo e mũthamaki wa thĩ yothe ndũnyitũ ũrĩa ndauga nĩ mũthamaki nĩwe ũgũthamaka kuma gũkũ Kenya gũthiĩ thĩ yothe na nĩerĩtwo nĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Maraki thĩinĩ wa Maraki 3 ta tũthome ndũĩ Maraki ĩyo tũthomaga o ĩrĩa tũrenda gwĩtia mĩhothi rĩu harĩ ũhoro ũngĩ Maraki ĩyo 3 ĩkuĩte mũritũ mũno na nĩguo watukanirie andũ na nĩguo ũtukanĩtie andũ nginya thaa ici Maraki 3 wanjĩrĩrie ĩmwe Maraki 3 hey tathoma Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ nĩ ngũtũma mũrekio that is in the book of Malachi chapter number 3 andũ nĩ moragia nĩ ibuku rĩrĩkũ tũthomire nĩguo Maraki 3 kwanjĩria hau ĩmwe Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ nĩ ngũtũma mũrekio wakwa athondekere njĩra ũcio nĩ mũrekio wa mbere athondeke kĩng'aratua nĩwe Johana ũrĩa watũmirwo ũcio nĩ wa mbere nĩ tũthiĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwathani ũrĩa mũtũire mwethaga nĩ agoka ahiũhĩte atonye hekarũ-inĩ yake mwathani ũrĩa mũtũire mũragia nĩ akahiũha atonye hekarũ-inĩ ũcio nĩ mũrũ wa Ngai nĩwe Jesũ nĩ agoka atonye ũhoro wake nĩ wathirire tũthiĩ na mbere ũcio nĩ mũrekio wa kerĩ nĩ agacoka ahiũhĩte atonye hekarũ-inĩ yake nake mũrekio ũrĩa mũtũire mwetereire atĩ owe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩ agoka ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro wa kau ũcio mũtũire mwetereire nake nĩ agoka twamba tuona mũrekio wa mbere wa kĩng'aratua twacoka tuona mwathani mwene hekarũ nĩwe mũrũ wa Ngai twacoka tuona mũrekio ũngĩ wa kaigana wa gatatũ aretwo kĩ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ũrĩa mũtũrĩte mwĩkĩte atĩa mwetereire. Tũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa agoka rĩ, nũ ũkahota kũmwĩtiria? Ningĩ nũ ũkahota kũmwĩyũmĩrĩria rĩrĩa akonekana? Tondũ rĩ, agakorwo ahana ta thabuni ũrĩa wĩ hinya mũno, ona kana ta mwaki wa ũrĩa ũtheragia cuma. Ningĩ ageka ta ũrĩa mũturi wa betha na mũtheria wayo ekaga. Hĩndĩ ĩyo mũrekio ũcio agatheria athĩnjĩri Ngai mathere o ta ũrĩa betha na thahabu ĩtheragio igathira nganga ciothe, nao magĩcoke kũrutagĩra Mwathani iheo iria ciagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩagakenio nĩ iheo cia andũ a Juda na Jerusalemu o ta ũrĩa akenagio nĩcio matukũ akenagio nĩcio matukũ ma tene. Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ, nĩngamũkuhĩhĩria nĩngamũ reke tũtigĩre hau. Tuona mũrekio wa ũyũ wa gatatũ rĩ, wĩra ũrĩa oka kũruta nĩwe mũthamaki ũcio. Na arĩkia gũka rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, akamba atherie Alawii nĩgetha manjĩrĩrie kũrutagĩra Ngai magongona ma ũthingu ta ũrĩa marutaga mbere, nake Ngai anjie gũkenio nĩ kĩ? Anjie gũkenio no no ũcio tũrona nĩ mũrekio wa gatatũ. Ũcio nĩwe mũthamaki ũrĩa ũgathamaka na akauma bũrũri wa Kenya. Matanakiuga haha kũrĩa kauma atĩrĩ hau tiho haugĩte hakauma bũrũri wa Kenya. Rĩu tũrathiĩ rĩu tũingĩra kũu tũgũthiĩ kũingĩra ũhoro wa ũrathi wa Kenya na ndikwĩra tũingĩre. No ũrathi ũcio wa Kenya rĩ, wĩ thĩinĩ wa Sefania 3 mwari wa 8 9 na 10 kana Isaia 18 wanjĩrĩrie mũthome yothe. Ngwenda tũnyitĩrĩre o hau nĩgetha tũcokererie na ũrathi wa Kenya. Tũkũnyitĩrĩra o hau mwĩroreri witũ, na nĩ tũgũcokereria na ũrathi wa Kenya nginya ndagĩka ĩyo ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩonana nawe. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe nawe. Shalom, shalom.